Kabarnet County ya Baringo. Ikundi gĩa athuri monganĩte gũkũngũĩra mũthĩ wa ababaitũ, othe mehumbĩte nguo njirũ makiamũkĩra mathomo ma kũrũnga mĩikarĩre, mĩtugo na ũndũire wa athuri. Mwanaume kamili ni yule ambaye yuko tayari kutoa maisha yake kwa sababu ya familia yake, sio mwanaume ambaye anatoroka familia yake. Tumsifu Yesu Kristo. So our appeal to the fathers also is to be responsible. We know in the society, fathers, most of them are what I call the deadbeat fathers. We want to appeal to all the fathers. Let us be responsible. Let us follow the example of St. Joseph. The candle is a sign of being light to the world. We are lifting up our lights, want to be good examples, and we are setting the examples as the Catholic men. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩtio nĩ kanitha wa Catholic diocese ya Nakuru, matongoretio nĩ mũthikabu Francis Mugo, maugĩte ihinda nĩ ikinyu athuri mambĩrĩrie ndereti ya kũrũnga mĩtugo ya mwana wa kahĩĩ arĩ mũnini na muoroto wa kwenjera mĩthingi mĩrũmu kũrĩ bamĩrĩ cia rũciũ, amu nĩo magakorwo maroretwo igũrũ. And we want men to be mentors of their family, and especially their sons, because they are following what is happening with their dad. And the children observe a lot. Let us be good examples to all those other men out there who say maybe it's not possible to follow Jesus as men. Maugĩte kanitha nĩ ũrĩkĩtie gũkinyũkia ikinya rĩa kwarĩria athuri. Tunataka mwanaume ambaye anajua jukumu lake katika familia na kũmahe kanya ga kwĩyaria, kwĩitũrũra na gũkenanĩra marĩ hamwe nĩguo magetha kĩhonia kĩa moritũ marĩa maratũnga arũme, makĩũria kanitha wĩtĩkĩre kũhĩmbĩria ciũngano ta ici mahinda kwa mahinda gũteithĩrĩria arũme. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.